Mwathani agocwo ringi ngwihuka muriega na Ngai ni amukinyirie muthenya wa muthi ni ndirakena tondu uyu ni muthenya uria Mwathani atuhete. Mwathani aromurathima ona muhurukite mucii na ciana cianyu itocio murigainie itando iganona na uguo hena kanyamu karikitwo share no share this video nigetha andu mathina mbere na tuhote kumemerekia nigetha kiugo kia Ngai githie thi yothe. Muthenya wa muthi twina maundu maingi na tutambite ona guthii kuina gwenda kumura o hanini uria umuthi tukoya kiugo kia Ngai tukwari horo ya thakame ya Jesu na thakame ya Jesu ina hinya koretwo igitukinyiria ginya ona mahinda maya kwina corona. Mwathani Ngai amurathime ona tukihoya. We Ngai munene na muiguatha nituoka mbere yaku rucini ruo muthi twikugoca na tugikumia kiugo giaku twenda kuga gutiri Ngai ungitiga we. Muthenya wa muthi twakuhoya ati tugithikia kiugo giaku ona tukigithikiriria ati ngitukagia guteithia ngoro citu. Kirathime athikiriria na acio me mucie Mwathani Ngai tukaririkana aige Mwathani Ngai ni mararigwo mekorora naku no we tondu wi Ngai turaguvatara mahinda maya uke Mwathani Ngai marathime no turathime no rathime thi yothe ni tondu we ni we Ngai twahoya twitikitie thini wa Yesu Kristo Mwathani witu amen. Ndakuhoya nduga kiriria giti kiu no rugame na iguru niga tugoce Mwathani.
Otana wako kandire Okanjure yatabura Kinyoshia kwa gashira mata Mogwati okamananga Ohuru teire wete kia wakwanama Nirohote tengoro yaku ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 4 twambĩrĩria hau mũhari wa 8 nginya wa 11 na no tũthome twĩ hamwe.
Nake Kaini akĩra Habili mũrũ wa nyina ũhoro ũcio, na rĩrĩ gũgĩkinya atĩ hĩndĩ marĩ mũgũnda, Kaini agĩũkĩrĩra Habili mũrũ wa nyina akĩmũũraga. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa Habili-rĩ, eha? Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ndiũĩ, kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ĩrangaĩra yumĩte thĩ, na rĩu we nĩũgĩtwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩri o ũcio yathamĩirie kanua, yanĩrĩirie thakame ya mũrũ wa nyũkwa guoko-inĩ gwake. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa mbere. Ngai arĩrathime na mũrathimwo. Nĩ tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 3 kwambĩrĩria 11 nginya 20. Reke tũthome twĩ ngwatanĩro. Na ningĩ nĩngũtũma inyuĩ na mũndũ mũka ũyũ mũgĩe ũthũ, ona mbeũ yaku na yake igĩe ũthũ. Mbeũ yake nĩgakũgũtha mũtwe, nawe nĩũkamĩgũtha ndiira ya kũgũrũ. Ningĩ agĩcoka akĩĩra mũndũ mũka atĩrĩ, nĩngũkũingĩhĩria mũno thĩĩna waku na mĩtangĩko ĩkoniĩ ũhoro wa kũgĩa ihu. Ũrĩciaraga twana naruo, na ningĩ merirĩria maku nĩũrĩgucagĩrĩrio kwĩ mũthuri guo, nake nĩarĩgwathaga. Ningĩ akĩĩra Adamu nake atĩrĩ, tondũ we nawe nĩwĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ, ndũkanaũrĩe. Tondũ wa ũhoro ũcio-rĩ, tĩĩri nĩwatũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku. Ũrĩrĩaga irio ciaguo ona thĩĩna matukũ maku ma muoyo waku, naguo nĩũgũkũmerera mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ, na ũrĩrĩaga tũhuti o twa mũgũnda. Irio ciaku-rĩ, ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩĩri-inĩ, nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo. Amu we ũrĩ o rũkũngũ, na ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Nake mũndũ ũcio atuire mũka Hawa, nĩ ũndũ nĩwe watuĩkire nyina wa arĩa othe magĩaga muoyo. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa kerĩ. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa gatatũ, Ahibirania 9 kwambĩrĩria 11. Rekei tũthome twĩ ngwatanĩro. Ĩndĩ-rĩ, Kristo okire arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa maũndũ marĩa mega makĩria gũka-rĩ, nĩahungũrire hema ĩrĩa nene na njagĩrĩru makĩria, o ĩrĩa ĩtarĩ thondeke na moko. Ũguo nĩ ta kuuga ndĩambĩtwo mĩũmbĩre ya thĩ ĩno. Agĩgĩtonya handũ harĩa hatheru ihinda o rĩmwe rĩa kũigana, atakuĩte thakame ya mbũri na ya njaũ, no akuĩte thakame yake mwene. Agĩgĩkorwo akuĩte andũ ũguo na ũkũũri ũrĩa ũtagathira. Tondũ kũngĩkorwo atĩ thakame cia mbũri na cia ndegwa ona mũhu wa mori ũcinĩtwo nĩ ciminjaminjagĩrwo andũ arĩa mena thaahu na ihotaga kũmatheria-rĩ, mĩĩrĩ yao ĩgagĩthera-rĩ, githĩ thakame ya Kristo o we warutire Ngai atarĩ na kaũũgũ nĩ ũndũ wa roho ũrĩa ũtũũraga tene na tene-rĩ, ndangĩgĩkĩra mũno kũmũtheria thakame cianyu nĩguo
mutigane na ciiko iria irehaga gĩkuũ na mũtungatagĩre Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa gatatũ. Mwathani arathime ciugo ciake, tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, na mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia kĩrĩa gĩgũka nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thakame. Tũrĩa tũinaga rwĩmbo tũkoiga atĩ nĩ kũrĩ na hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Na ihunjio cianahunjio ũhoro wa thakame, na kĩrĩkanĩro kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria nginya ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ kũndũ kũingĩ mũno kũgwetetwo ũhoro wa thakame, nĩ tondũ thakame nĩ ĩrĩ hinya. Thakame ya mũndũ nĩ ĩrĩ hinya, ona thakame ĩrĩa itirwo mũtharaba igũrũ ĩrĩa ya mũrũ wa mũndũ nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ mũno. Na tũngĩrora ithomo rĩrĩa twathomerwo, ithomo rĩa mbere kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 3, nĩ tũkuona ũrĩa aciari a mbere Adamu na Hawa mehirie, nake Ngai agĩita thakame, na andũ acio magĩtuĩka a kuoherwo ũru wao na magĩcokio mũgũnda-inĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa thakame. Na rĩu ithoma rĩa kerĩ tuona ũhoro wa thakame yarĩraga, nĩ tondũ Adamu na Hawa hĩndĩ ĩrĩa matuĩkire a kwĩhia nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, nĩ macokirio mũgũnda, na Ngai akĩmarathima mũno na akĩmahe ciana igĩrĩ, ũmwe wetagwo Kaini na ũngĩ wetagwo Habili. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Kaini atuĩkire mũrĩmi, nake Habili agĩtuĩka mũrĩithi. Nake Kaini magĩtuĩka a gũthiĩ gũthaka na Habili na kũu kĩharo-inĩ. Na kahinda-inĩ o kau nĩ mathiĩte magatwara magongona mao mbere ya Ngai. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nake Kaini agĩtwara mbere ya Ngai maciaro o mamwe ma mũgũnda wake. Nake Habili ũyũ warĩ mũguĩmi na warĩithagia, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩ akĩrora kagondu karĩa karĩ kega mũno, na ka maciaro ma mbere agĩgatwara mbere ya Ngai. Nake Ngai agĩkenio nĩ ũhoro ũcio, akĩamũkĩra igongona rĩa Habili, akĩrega kuoya igongona rĩa Kaini. Na tũngĩcũthĩrĩria ũhoro ũyũ tũngĩũrora na njĩra ndikandikĩru, no tuone na twĩyũrie ithuĩ na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mbere ya Ngai tũtwaraga igongona rĩhana atĩa. Tũtwaraga indo imwe citũ mbere ya Ngai, kana nĩ twĩharagĩrĩria wega toguo Habili eharĩrĩirie, akoya kĩrĩa kĩa bata mũno na kĩa mbere agatwarĩra Ngai. Ngai nĩ aroraga ngoro citũ na akamũkĩra igongona ritũ. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai akĩamũkĩra igongona rĩa Habili. Na hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũkĩra magongona maitũ, andũ othe nĩ marĩrutaga wĩra makoiga nĩ monete ti-itherũ Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ akenetio nĩ ithuĩ. Na mĩtũrĩre itũ no ĩrecenjia tondũ Ngai no arĩtwarana hamwe na ithuĩ, na andũ matũcũthĩrĩria makoiga ti-itherũ mũndũ ũyũ arĩ na Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe nake. No nake Ngai hĩndĩ ĩrĩa amũkĩra magongona maitũ, kwĩ maũndũ merĩ mahanĩkaga. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũcenjagia, nake Ngai agatũrania arĩ hamwe nawe. Na andũ makoigaga ti-itherũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ arathimĩtwo nĩ Ngai. Ũndũ wa kerĩ ũhanĩkaga nĩ atĩ gũkorwo ho kwa Ngai thĩinĩ wa mũndũ nĩ gũtũmaga andũ aingĩ maigue ũru mũno na makaharĩrĩria mbara igũrũ ya mũtũrĩre waku. Noguo nĩguo kwahanĩkire gatagatĩ ga Kaini na Habili. Hĩndĩ ĩrĩa Habili igongona rĩake rĩamũkĩirwo nĩ Ngai nake Ngai agĩtwarana hamwe nake, Kaini akĩnyitwo nĩ wĩiru na akĩigua ũru mũno. Na hĩndĩ ndĩrathoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ndĩreciragia atĩrĩrĩ, thĩ yothe yarĩ ya aciari aya Adamu na Hawa na ciana ciao cierĩ.
no mũndũ ũyũ nĩ araiguĩra wĩiru mũrũ wa nyina. Ndaroraga thĩ yothe, indo icio ciothe cirĩ kuo, thahabu, betũrũ, maũndũ marĩa mothe marĩ kuo marĩ mao, no nĩ araiguĩra mũndũ ũyũ tondũ Ngai nĩ amwenda akamũiguĩra wĩiru. Noguo nĩguo kũhanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ Ngai atũrathima na atũrana hamwe na ithuĩ, andũ aingĩ nĩ matũiguagĩra wĩiru. Ona roho wa kũũragana, roho wa Kaini ũkaingĩra thĩinĩ wao, na magoka makambia kũũraga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩkĩo tũgĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera Kaini ndagakorwo arĩ hakuhĩ na ithuĩ, oke orage maũndũ marĩa Ngai ekĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Roho wa Kaini ũrĩ kuo na nĩ ũracera mũno mũno mũno, nĩgetha ũrage ngumo njega ĩrĩa Ngai atũheithĩtie, ona orage marĩtwa maitũ harĩa Ngai amaigĩrĩire. Roho wa Kaini nĩ ũrenda kũũraga biacara citũ, ona ũrage kũrĩa tũrutaga ũteithio witũ wa oro mũthenya. Roho wa Kaini nĩ ũrenda kũũraga bamĩrĩ nyingĩ mũno, ona roho ũyũ no ũracera ũkĩenda kũũraga mĩtũrĩre itũ ya na hau kabere-inĩ. Mwathani arotũiguĩra tha na arotuĩka wa gũtũteithia. Abiri oragwo, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nayo thĩ ĩkĩhingũra kanua ĩkĩmeria thakame yake, nake Ngai igũrũ akĩigua thakame ĩyo ĩkĩrĩra, agĩkora Kaini akĩmũũria, Kaini, mũrũ wa nyũkwa abirie kũ? Nake Kaini tondũ roho wa ngoma nĩ waingĩrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake biũ, akiuga onake atĩ nginya no acinũre Ngai, kĩmũragia tarĩ niĩ ndĩkĩmũroraga. No ũigue ta Kaini agĩthiĩte mũno, no ũguo andũ matũũraga gũkũ thĩ, tondũ andũ matũũraga macinũraga Ngai magĩthakaga na Ngai na gũkũ, tondũ roho wa Kaini ũrĩ o thĩinĩ wao. Mwathani arotũiguĩra tha na atuĩke wa gũtwĩka maũndũ mega. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 12 mũhari wa 24 atĩ nĩ kũrĩ na thakame ĩngĩ ĩtahana thakame ya Abiri ĩrĩa yaragia maũndũ mega gũkĩra thakame ya Abiri. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Na nĩkĩo ngwenda kuuga mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na thakame ĩraria maũndũ mega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Thakame ĩrĩa yaragia ũhoro wa tũrekerwo na tũthahũrwo na tũtuĩke a kuonagwo maũndũ marĩa marĩ mega. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa marũa ma Johana ma mbere mũrango wa mũhari wa 9 atĩ tũngiumbũra mehia maitũ, we Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na no atũrekere mehia maitũ mothe. Thakame ĩno ya Jesu yaragia maũndũ mega na gũtirĩ makania maũndũ marĩa mothe mũndũ aneka. Ũngĩũka kwa Jesu na ndũrege, thakame ya Jesu no ĩgũthambie kũrĩ mehia me mothe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Na tiga gũikara hau gage atĩ niĩ nĩ njĩhĩtie makĩria, gũtirĩ mehia manene na mena hinya gũkĩra thakame ya Jesu. Ũka kwĩ Jesu na ndũkarege na nĩ egũkũrekera mehia me mothe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ainire rwĩmbo akiuga kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Rekei tũgĩũke kwa Jesu nĩgetha atuĩke wa gũtũtheria na Jesu atuĩke wa gũtwĩka maũndũ mega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Na nĩkĩo niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa gũtirĩ kĩndũ ingĩgatha Ngai nakĩo na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wakĩo tiga o thakame ya Jesu. We no ũkorwo hau ũkorwo ũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ arakũheire wĩra mwerũ, nĩ wega, no niĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa thakame ya Jesu. Wota ũkorwo Ngai nĩ arakũheire kĩana nĩ ũrakena mũno, no wega na kũgatha Ngai, no niĩ nĩ ngũgatha Ngai tondũ gwĩ kĩndũ kĩnene mũno makĩria, thakame ya Jesu Kristo. Ona no ũkorwo Ngai nĩ arakũheire gakari na nĩ ũrakena mũno, na nĩ wega, Ngai nĩ akũrathimĩte, no niĩ nĩ ndĩragatha Ngai mũno makĩria nĩ tondũ wa thakame ya Jesu. Ona wahota gũkorwo nĩ ũrakena mũno nĩ tondũ wĩna mũtumia mũthaka na wamũrora kũu nyũmba-inĩ ũrĩa arakũrugĩra nĩ ũraigua wega mũno, kana mũthuri mwega ũrakũhe kĩrĩa gĩothe ũrera, na nĩ wega mũno, no gũtirĩ kĩnene gĩa kũgatha Ngai ta thakame ya Jesu Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci.
reke tũgĩkuhĩrĩrie Ngai tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo. Tondũ thakame ĩno ĩtũthambagia tũgathera ta ira. Na korwo mehia maku nĩ matune ta gakarakũ, ũmũthĩ no ũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Na no atuĩke wa gũtũma ũtuĩke kĩũmbe kĩerũ. Nĩkĩĩ tũhoe. Mwathani rathima mũthikĩrĩria wothe, o kũrĩa guothe tũrathikĩrĩria tũrĩ kũrĩa gwitũ mĩciĩ-inĩ. Na kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ gĩaku Mwathani, na ndarĩ ehoka thakame ĩyo, arothi rungu rwa mũtharaba athambio nĩ thakame ĩyo, ũromũrekera mehia Mwathani, mũhe hinya wa kũruta wĩira oigage atĩ ti itherũ nĩ atheretio nĩ thakame ĩyo na nĩ acemanĩtie nayo. Kĩrathime andũ aku Ngai, na ũthiĩ na mbere na gũtũmenyithia hinya wa thakame ya Jesu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen.